karibu sana thini wa tabarira ya Kimurimi ceceni ya Inooro TV matanya makwa tele hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jenga gwitu mwe muto majitaga Jenga wa Bui omuthia ni njuga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria bururi wa Gikuyu wa Ruma ni gukoretwo na maundu maingi muno marathie na mbere county igakorwo ikiuga kwaga guthie wega kana makinya maria magirire maga gukorwo makioyo county ni cikuhinga sihinge pio nginya riria thirikari nene igakorwo ikirekereria kigina nayo thirikari nene muno uyu ungi ikauga yo ndiri na thiri ona kingotore kia mundu ona kuringana na minister wa kigina John Mbadi akauga gutire kingotore ona kimwe enakio gia county no uratwira ma kinguru mwana enao nitukumenya umuthi twina mheshimiwa Kiruga Thuku umuthi turenda gukorwo tukirwa ukuria wa matura na ni atia kurathie na mbere mheshimiwa good morning. Morning Mike, karibu sana. Asante sana. Twakiuma muno matonyo maria merito ni magoka No kugerio kidogo karibu kwetu geragia kuyerekania nawe rona ndukire muhuthu njoke ngatho muno ni gukinjita tabarira eno na ngeithie mwiroreri wothe hari ori aratwirorera makiria eroreri amatwirorera mekuria Shiga kuria yo Thaya ona Nyeri yothe na muno makiria andu akuria Shiga tondu nio maikoretwo mathurite na magakiginya hau ginyite ona itisho hetwo cia kibururi na kuria thini wa assembly ciumanite ati tondu andu a Shiga ni mahete giti giki na Mike ungijitikiria no ngiuge muthenya wa ira ni kuria gwitu he arata kwa haria kinu kwa bare ya Thuita marahurukagia akafuraho marahurukagia one of the sisters na kuria Kihome murata wako etagwo Kim na marahurukia baba wao na oho gitumire andu akuria Muranga na kiama gitu kia UDA pole he mwanake muheshimiwa wa kuria Muranga witagwo muheshimiwa Mark Gicheru arakigua uru na nginya aragikinya kuhuruka pole gire family yao pole muno na Muranga County Assembly tondu ni uhoro kia Hamak ni mwanake munini muno na ni atutithitie muno akoragwo kuria UDA headquarters agito shoka akiamurwo kuria Muranga no tondu makirio maundu ma mwathani tugikiuga uhoro wa muoyo no wa Ngai na ndrake muno nginya thibitari na no turagiteithiriria twirite nginya atongoritwa kiama na no maragitumana nigetha gugeria guthaitira the huge hospital bill kugire family na ndo akuria county assembly ya Muranga atongoretio ni mheshimiwa Grace City tukire hamwe muno na ukaida gakakia na ndegatho muno makiria karibu asante sana asante na pole sana kuri family icio ingetwe na mheshimiwa Kongo Smart na wakuria gwitu Kiambu kundu gwitwo Kiamwangi asante sana karibu asante sana Smart ni ria gutuo kana ni ritwa ni kuri James Smart Kongo Smart Victoria pongeda kuri menya wega no ka M-Pesa na Mike no Kiamwangi kiria andu a Kiamwangi ni kaunde ka Mwangi ugithikiriria wega gatundu ni kuri Kiamwangi ni kuri Kamwangi na ni kuri wa Mwangi riu ni njaguritwo kundu gwitagwo Kiamwangi riu andu aya meragwo ni Akamwangi acio ni agatundu nothe kuria gatundu nothe na icio ndikiaragia muno cia mwena ucio tondu gicaguritwo gatundu south noguo thank you muno Mike karibu sana thank you na ngeithio na nie mwiroreri wa Inooro TV kiroko kiega ni Ngai atuhete na nituracokia ngatho kuri Ngai muno makiria ndu wa gutucagura turi amwe me gukorwo mari muoyo mahinda na mathaa maya Ngai ukiheanaga mahinda nginyie ngeithi nyingi muno ndaheo ni andu ingi muno itangihota gutambura othe na maritwa manjira ngugeithie muno na ni meroreire kuria gwitu Kiamwangi na Kiambu County maritwa njitagwo Kongo Smart wa Wanjiku no ngithi kuria Kiamwangi mananagia makanjeta kanini koge kanini koge na
na nĩngenaga mũno nĩ ũndũ wa maũndũ mau nĩngwenda ona niĩ kũnyitanĩra na waheshimiwa arĩa angĩ kũheana pole nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ mũruna witũ wa kũrĩa Murang'a County. Heane pole ciakwa kĩũmbe cia county ya Kiambu nĩ tũkwarĩtie na speaker na njĩra nĩ wega heane pole icio na nĩ njũĩ gũkĩrĩ na maũndũ tũgũkĩrwo hihi nĩ Mheshimiwa Grace ĩtĩ kwĩna memorial ĩrathiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao na njoke ningĩ heane pole cia Mheshimiwa William Kabogo tondũ nĩwe party leader wa kĩama gĩakwa kĩrĩa kĩandũmire bunge. Okay. Cagũra kĩama gĩtagwo Tujibebe wa Kenya Party. Koguo nĩ wega nginyie pole ciake na njĩre andũ a family ĩyo na bunge ya Murang'a meyũmĩrĩrie tondũ ũcio nĩ wendi wa Ngai. Ona tũngĩrendire tũtingĩahotire gũkĩria matukũ marĩa Ngai araugĩte Mheshimiwa Mark egũikara gũkũ mũhuro wa riũa. Tarĩu ningĩ ona ithuĩ tũkĩrĩ njĩra-inĩ ti atĩ nĩ kwagĩra twagĩrĩte mũno. Koguo nĩ wega twĩ gũkũ mũhuro wa riũa tũgaikara wega na andũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũhe family ĩyo hinya na mũno makĩria bunge ya Murang'a na ikari a Murang'a County. Thank you. Nĩ ndonire agĩcakayo mũno ona kũrĩa mitandao-inĩ so mwagĩcoka ona mwathiĩ mũtware rambirambi citũ mũtware rambirambi citũ personal na cia kĩmũrĩ o ũndũ ũmwe. Ningĩ twĩna Mheshimiwa Grace Duta atĩ nĩ wa city. Karibu sana. Kanyanya-inĩ nĩ kĩmwatũkĩria. No thaĩ. Kũu no thaĩ mũingĩ. Rĩu nĩ kũraura. Kwĩna mbura nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Well done. Geithia eroreri rũcinĩ rũrũ. Ndarĩithia mwĩroreri wa Kĩmũrĩ na mũno makĩria nyambĩrĩria mwĩroreri wa kũrĩa Kanyanya-inĩ kangĩma kaunti ya Murang'a. Acio nĩo maheire rũtha rwa gũkaga haha Kĩmũrĩ. Na ndĩkĩmacokagĩria ngatho mũno na ngamera nĩ wega nĩ mwanjĩkire wega andũ aitũ. Nani ndĩmũheaga my personal commitment atĩ wĩra wakwa nĩ kũmũtungata na mũno makĩria kũmũthikĩrĩria na kũnyitanĩra hamwe na inyuĩ mahinda-inĩ marĩ mothe. Na rĩu nĩ tũrarĩ ũhiki Saturday kwagĩa na kĩeha maũndũ macio mothe tũkanyitana. Ona niĩ njenga ngwenda ũhe mweke ona niĩ heane ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ family ya Mheshimiwa Mark na kũrĩ County Assembly ya Murang'a kũrĩa niĩ ndungataga na kũrĩ aikari a Murang'a County na thirikari yothe ya Murang'a na arata na MCAs fraternity ya bũrũri wa Kenya tondũ nĩ tũrorĩirwo nĩ Mark. Personally Mark ararĩ mũrata wakwa mũno harĩa hothe ngĩrathire ona mahinda maya ma wikendi kũrĩa tũmanagia na Kũng'ũ Smart tũrakoragwo rorake na mũgĩtwĩtage tukĩhurũka makarare mũthuri wakwa na arare mũndũ mwĩhothi na mwĩrutĩri makĩria mũno maũndũ-inĩ megiĩ andũ arĩa angĩ gũtungata andũ arĩa angĩ gũthiĩ magongona maitũ ta kũrĩa gwitũ Kanyanya-inĩ ndigwĩciria ona andũ aitũ a Kanyanya-inĩ nĩ moĩ ndarĩ atĩira igongona. Koguo tũrĩahutie mũno ta arata na nĩ njũĩ family nĩ ahutie mũno na ndĩmere pole mwathani akakwenda gwake na nĩ mwathani ũragethire mũgũnda wake na agethaga kĩndũ kĩrĩa onake kĩega kũringana na ũguo tũronaga Mheshimiwa mwega. Bunge itũ ya Murang'a nĩ hutie mũno tongoretio nĩ speaker na clerk kũrĩa wathũita speaker Mũkuha na abunge othe nominated na elected na aruti a wĩra. Mũthenya wa ira nĩ tũrarĩ kwa ũrĩa kwa Mark mũciĩ nĩ tũragĩthiĩte kũhaya na family na tũragĩkora aciari ake Ngai nĩ mateithĩtie na makomĩrĩria na nĩ tũrakĩmategeire mahoya na ndũmĩrĩri ya wendi mwega Ngai ameke wega na mahinda maya matigarĩte nĩgetha tũhurũkie Mark mũthenya wa Saturday. May God give them his grace, sufficient grace that surpasses any human understanding. Ikorwo hamwe nao nona indo iria akĩbatarania tondũ Mark nĩ arakomete thibitarĩ kũrĩa Agakana icoka agĩthiĩ Karen Hospital akĩrĩ ona biru na harĩ ona nditi na Mark arĩ ona ciana arakĩrĩraga indo iria abatarania tũrahoya Ngai atuĩke wa gũtũhe na nĩgetha Mark aheo very befitting send off. Pole sana na nĩ twĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũteithia. Oho ũhe mweke he rambirambi kana pole ciakwa kũrĩa gwitũ Icici kũrĩ mũthuri tũtigĩte wĩtagwo ithe wa Gĩcuru kana Gatiro no wakũrĩa gwitũ Ndũinĩ nake nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na akahurũkio mũthenya wa Aramithi kũrĩa gwitũ mũciĩ. Njĩre family yake pole sana nyina wa Gĩcuru family cianyu na andũ aitũ a Ndũinĩ na andũ a Icici
tugie na kũmĩrĩria o hamwe na andũ arĩa angĩ othe matigĩtwo nĩ endwa ao amwe njũĩ na amwe itoĩ kũrĩa Kanyanya-inĩ na handũ hothe marũma Mwathani atũhe thayũ wake nĩgetha tũhote gũthika andũ aitũ tũthiĩ na mbere. Asante ndenda tuingire thĩinĩ wa ndereti ũkũria wa matũra kiroga nĩ ngwendaga makwanyu tarimo makũrĩte makĩria ona ngwendaga mbere ya tũthamĩre matũra-inĩ wega biũ Mike tondũ he rũgano mũkoretwo mũkĩrehe ceceni ĩno rũtongoretio nĩ ũmwe wanyu Simon Kibe athuri a kũrĩa kwanyu Endarasha mũthuri wĩtagwo Kiboi mathire hau Buroti magĩthogothana na mũratawe makĩnyua kamwe na ũhoro ũcio ũkĩneneha mũno no ũhoro ũrĩa ũrĩ kĩeha nĩ atĩ mũthuri ũcio nĩ agũthĩtwo ritho na mũtumia akiugaga amũhiũhirie hau wiki ng'ima no akiuga ndagũthiĩ borithi ndarenda ũhoro wa mbara rĩu thutha wa mwaka mũgima mũthuri ũcio akĩnyitwo na ciana ciake ithatũ na mwanake ũhikĩtie mũirĩtu wake andũ acio magĩtwarwo process ya igoti makĩahwo mĩaka igana rĩmwe andũ atano magayane rĩu mohwo ũguo rĩrĩa kĩbindi kĩu kĩarehirwo nĩ Inoro niĩ ndaiguire tarĩ mũgambo wa Ngai wanjarĩria andũ acio no nginya tũmateithie na ngĩmethera wakiri wĩtagwo wakiri Kamotho nĩwe wakoragwo arĩ wakiri wa president Kamotho Waiganjo Dr. Adrian Kamotho nĩ mwanake mũnini nĩ mwanake mwega mũno nĩ wa Mũrang'a na kwikirika farĩ kũrĩ baba one agĩte ũru mwanake ũcio agĩũka ona andũ acio atamoĩ na akiaga kũmaira ona marĩa andũ akũrĩa thĩ akĩmacindĩra akiuga nĩ akũmacindĩra kĩndũ gĩtagwo pro bono tũgĩcokia cira wa igoti-inĩ rĩu nĩ arathire ara manage kũheo bodi no tũkĩigua ta herwo bodi ĩyo nĩ 400,000 marĩ othe na surety bodi ĩyo tũramĩrĩ ici governor wa gwitũ governor Mutahi senator wa gwitũ wa Matinga mũbunge wetagwo DMM PS wetagwo Alex mũbunge wa kũrĩa Othaya mheshimiwa wa Muratha mheshimiwa Mukami mũthuri wetagwo Mofam bodi ĩyo tũramĩcokanĩrĩria na mheshimiwa Cieni wa kũrĩa Kieni of course tũracokanĩrĩria bodi ĩyo na tũrathiĩ nayo igoti na tũrete nginya atumia andũ acio moke nĩgetha makĩmamũkĩre no twathiĩ igoti-inĩ turakora nĩ o mũndũ 400,000 na surety wa the same amount koguo icio nĩ ciringi milioni 2 na surety ĩngĩ ya milioni 2 andũ acio rĩ tondũ Mike andũ acio nĩ ta tũthogothane nawe tũthiĩ igoti-inĩ ũkorwo we nĩwe mũira na sister yaku yuma etauma haro-inĩ nĩyo mũira ũrĩa ũngĩ na mũthigari ndauma haro-inĩ nĩwe mũira ũrĩa ũngĩ na ndagĩtarĩ acio nĩo mohithĩtie andũ acio mĩaka igana rĩmwe rĩu andũ acio nĩ tũragĩrĩkanire na wakiri ũgwĩtwo Dr. Adrian Kamotho nĩ agwĩtia review ya bodi na tondũ no ikare ona Ngai ũrĩa ũheanaga indo Mike andũ acio nĩ tũkwenda marĩ thigũkũ na family ciao ona okorwo nĩ tũkũrĩci milioni icio 2 ndĩrendire family ciao mathi methe aratao mangĩmahe mũthamini no tũreranire tũrĩ ugithe ti ngari indo ta icio methe na ithuĩ tũrerana na mũndũ ũgwĩtwo Simon Kibe na wakiri Kamotho atĩ andũ acio okorwo nĩ milioni icio 2 tuone nĩ gũgũikara mũno atĩ rĩu nĩ makĩrwo review ĩgekwo next year tũkũhingũra account ya Mshanga twambe tũrute andũ acio njera macoke kwĩ family ciao macirage marĩ nja tondũ hena kĩũndũ kĩritũ mũno kĩrathiĩ harĩ ũndũ ũcio no nake Ngai nĩ endaga kwĩonania harĩ andũ ũndũ ta ũcio tondũ rĩrĩa cira ũcio ũgathiĩ tondũ ndienda kũingĩra he details mũno Mike nĩ ngakũne ona rĩu nĩ ndĩgũtũmĩra ũira ũcio wone ũira o mũndũ aroka na rũgano rwake ũrĩa marũĩte nake rũgano rwake mwarĩ wa nyina ugaga nĩ kũhũrwo thimũ nĩwe mũira ũrĩa ũngĩ rũgano rwake mũthigari rũgano rwake ndagĩtarĩ rũgano rwake gũtirĩ rũgano rũhanene na mũndũ ũrĩa ũngĩ koguo tondũ thĩno Mike gũtirĩ kĩndũ kĩa goro Ngai ona ugaga twambe tũiguane tha na twendane na popo akauga geragia igwĩka wega andũ mũramenyo na gũtirĩ kĩndũ mangĩmũrĩha nakĩo andũ acio Mike cira ũcio okorwo ũgathiĩ nginya Supreme Court tũtikaũrekia nginya andũ acio justice yao yoneke mbeca icio twauga okorwo review ndĩgwĩkwo na ihenya nĩ tũkũhingũra account ya Mshanga nĩguo tũrĩanĩre na Simon Kibe
nigetha twethe riu tuongerere hari ici 400 iciracangitwo ni aheshimwa acio na ndimacokerie ngatho muno ta mheshimiwa murathoragia muru handu ni kurwa na kabara hau kamba mikuraihuire guku igithie Scott thengio muno mai twambe twanjiririe na undu umwe one ni maruire bara yariho no akahurwo muno ni kuri muhuro na muhurani ni arwashi ya matikenda kuiguithania ili iwe funzo mungekana roa na mundu ya onye uthie wandikithie na akiandikithie exactly kuringana na watho exactly causing afraid ya no tungikana roa na ni thie ngome honie nguraro we uthie wikire watho ni uri maundu mao tukamaiguira tha muno no tukera mundu ona uhana atia dio report marakara ona me mahiu atia matitherukagia no we no wale muhure na tukiuma hau maiki njugi atiriri in fact ona gitumi kiria gitumite andu ya makome chera ni tondu ni athini tondu no igwa ni meritwo marute milioni 2 makiaga makiro ni mwagitini ria hengiri 800 makiaga. We cannot be jailing people because they are poor Mike no ndetikalia na waigana kwa igana mungikarwa na niyo najauga ati no wega gukirwa in fact unajugaga ona andu atungika maruta ni guturania na Simon Kibe ni tukenda maiguane na ucio marwite nake but that's a very big lesson mwarwa diwandikithie haya mheshimiwa Smart kuratuika thirikari ndirarekereria mbeca tutie oma wo horocio na thirikari ikauga gutire ona kingotore ona kimwe ina kio gya county tareke twanjiririe kuria gwitu Kiambu kuhana atia thank you muno ohoro cio ni undu tuonete uhiuhitie icinga ngwatiro muno thiini wa ng'enda-ini na matura-ini maitu na umane ati ni gukoretwo na ngucanio ya county government na national government na tukauga ati ni uru muno na ni mahitia muno tondu katiba niyo yarehire uhoro wa thirikari cia matura na tukoragwo kando na mbeca iria cikoragwo cikirogotwo thiini wa county mbeca iria ingi tukoragwo tugitegemea ni cia kuma the national government iria ciukaga kurehe maendeleo na ciukaga kuriha aruti a wira a county ni guthinikitwo muno county ciothe to Kiambu na governors ni matumonete muno makinegena na magitia mbeca icio kuma June exchequer iria ciagirwo ko ciukite kuringana no ria na njira ria yagirire last week nire turonire tukwarehwo woka exchequer no bado ndire matire mararehe mbeca ciothe iria magiguko marehete is it now na nikiorona kwina mathina maingi muno ugakora aruti a wira ni maraikara nginya meri 5 mundu atari ararihwo koguo mugucanio nino njuge uma ndungihota kuhitha uma nituroria thirikari itikire nigetha tuhote gukinyeria motungata kuri andu aitu aria me ground na aria matucaguria aria matutumire bunge tuthi tukamatetere tondu ithu tukareherwo budget tuka approve tukahitukiria ma governors kundu guothe county ciothe yo niyo procedure riu tuko tugitegemea mbeca ciuke nigetha maundu mau makorwo magikwo yes ta twire so riria mbeca itokite other than gukorwo andu tiarihe niki kingi kirarugama county he maendeleo maingi muno makoma kirugama tondu nginya mirutire ya mawira ni koragwo irugamite tondu gutari mbeca ndungikihota kuruta wira koguo kwi maundu maingi muno kando na mishara makorwo makirugama no uhoro wa ndawa ta iria twaguko tukigura tutirahota kugura tondu mbeca tutikire turatumirwo ugakoraga ringi ni turahurwo tuhu county tugakoragwo turahurwo tuhu no ni mbeca citari cirarekererio kana project cigakorwo ithu ni tuhetukite thini wa budget tuthondeketa nyamu citagwo ADP tuthondekire nyamu citagwo CIDP no ugakora project nyingi nicistorete kana cikarugama ni tondu wa mbeca cietereirwo ciuke nigetha cihote kurutithio wira mheshimiwa kwanyu na kuatia ona vitu bonoru thamuno turakiona mundu gwitwo ndagino arathie na mbere turaigua gukota utuika nake ni aramugeirie uhoro he ungiterwo ugiye andu agwake uhoro kwana atia jabe njugi atiriri ndituracokia ngatho muno county ya Murang'a ndigukorwo ati governor witu ni aragwetetwo the fact that ni aragwetagwo ni gukioneka no mundu mwega na no mundu ngikiruta wira ndatugeirie uhoro
tutiakinyite hau ha gutugira horo na ndeto cio twaciguaga guku gro gikeno kiria twina kita county ya Murang'a although ni turakenda aikare nigetha tutungate athi na mbere noguo tutungatite ni kumenya ati governor witu ni umwe waria maratarwo mangitwarithia bururi uyu hangigia na mweke no hatikiri riu njuge na kuo gwitu thina no uguo kurona mathina muno ma mbeca na toguo oria mwashimwa murata wakwa Kongo Smart horo wa mbeca cingiaga ni maundu mariku mangi marugamaga other than andu kurihwo mushara one the most painful thing ni andu tia wira county aria maroka gutungata andu itu magite mushara but also on development umenya ni turakira andu itu mabarabara ni turakira andu itu mathibitari ni turakira andu itu ni turagura dawa ni turagura irio kuri andu aria makomete ku mathibitari ni maitu koguo kuri mathina maingi muno mokaga rira thirikari nene itatumeire thirikari ya matura mbeca tondu uhoro ucio thiaga riu aruti acio wira onao makorio kuria maikaraga oro kou koguo matirahota kuriha manyumba macio aruti acio wira onao ni marenda kuria aruti acio wira onao no marenda no maguraga mana makiendagirio ku matuka-ini koguo thina wa mbeca gucererwo kwaga guka counties ni kamuiguaga thecaga gagatamba county iri yothe na gutiri mundu utahutagio niko Wanjiko wa kawaida akaga dawa thibitari murutu wa wira wa county akaga mbeca mundu wira ukomborithagia nyumba akaga mbeca service providers arama providagira counties na indo different na bururi ukahana torugamite koguo mundu ukorora kwire kamuvutiti gaitu gahana tigathondeke trickle down haria mbeca ire itari irauma tondu gutiri ndungihotekeka mbeca gutari kuria gutiri ndu kungihotekeka gutiri mibango ingibangwo gutiri kindu ngikinyaniria in fact ona aruti acio wira mathia kurora barabara icio maguta ma ngari matikiri namo ngari cia county cia hau cirugamite hau no itiri maguta itiri service tondu gutiri na mbeca ni thina munene muno na going forward na heshimwa ya rata kwa mheshimiwa wa Nyeri na mheshimiwa wa Kiambu no nyende tuihoe muno thirikari nene even members of parliament our seniors magicira na senators magicira makamikaga sure indo cia kuria tuikaraga kuria ithu tutindaga tondu ithu tutindaga mashinani ithu tutindaga kuguo na andu macakaya uhiki jenga mawira kuguo magatururagira muno tondu ithu andu acio ni ithu tudira nao one on one ithu ni tudiraga na Wanjiko one on one na ni ithu tu experienceaga mundu agite kunywa dawa cia Panadol mugacemania nake akiuma thibitari agakwira no gitiro gitwira thirikari ino bwana Kiruga ndinona dawa ndinona shindano ndandikirwo dawa daga koguo ingihoya andu itu atongoria itu kuma president guikuruko members of parliament senators na ithu MCs haria mundu angihota guikia kiugo governors haria mundu angihota guikia kiugo reke indo cika flow wega nigetha nacio services tu Wanjiko iria tweriria andu cikahota ku flow Mheshimiwa Kiruga kile giatumanya njerie no horo wa kigina ni undu ta wa mundu to urauga hai jenga uria Kiruga vara ya dam gucena vara ya kwanyiretwo dam kai kunina miaka 10 itari yathira. Thank you. Actually Mike ona igitikania hu na my colleagues tondu kiria gitumite tukorwo twi hau turi uhoro-ini ucio wa ugai wa mbeca kurarwirwo bilioni 20 tondu governors na through the council of governors marauga ni tuneo bilioni 400 nicio ikuhotithia motungata guthii wega tweka mathabu nicio ikuhotithia motungata guthii wega mashinani na wabunge makauga ihi kuringana kigina kia bururi na minister wa finance makauga kuringana na kigina kia bururi no tuhotire kumuhe bilioni 380 so riu tugikienda uhoro ucio uthathaurwo ni kurathurirwo committee ya abunge na senators ya guikara thi kuresolve that issue na no ngende kujoin ugo my colleagues marakiuga uhoro ucio no wagirire ni gugucirirwo na ihenya na tono mbeca iragithie kuri guteithia Wanjiko ri no twende undu ucio kiresolve na ihenya uhoro wa bara yerwo Mike bara ya guthii Shinga Dam guthii Shinga Girls guthii Kagisha kwa bato Muirungi ni one of the national government projects in my ward na ginyaria president asherete ku erega ushera ku itura ria Shinga ndagwetire horo wa bara iyo ngweta horo wa bara ya kuma Mairo
guthie githagara guthie karuthi githagara njigwete horo wa bara ya kuma Shiga Boys guthie Gitundu guthie Nyamari na njigwete horo wa bara ya kuma kwa muthuri muheshimiwa munene wa Kairu kwa bata Kinu Kariko guthie Ruruguti iyo thaa ici ona mimi nirekirwo no eno egere onore area national government actually ado ashinga ne moyo na ndiragerekaga. So what I did, my colleagues were makiuga ndi ndirahuthiririe networks ciakwa ndirakomba maguta itone makaunti dikena maguta na guti ndungika no tondu bara ri hana ni andu akumarari athina ri guti andu national government na andu county government. Those are people that those people have done me great favor. Mike we to kumale ya multiparty abiriirie not a single councillor or a single MC or a shokyo. I'm the first person. So ni nyendaga guthie an extra mile in serving those people together gamashokeria gatho tondu ni ona relationship ya gwa na andu aci gona tia muteti na andu ake it's me atadu metaino na andu me hakuhi muno na ni guti undu wa nyendaga gutira. So what I did, Mike, ni ndrakopire maguta mahakuhi magiri magana matatu kule arata kwa ithe wake ni jabege data yakwa ya Ruby school Nyeri ndiroka fareo draba migrate riu ni iragereka kona ngari iracoka bara na kule gathanji kana igacoka na gukuiria na ndiragire ndiku bara ta about 10 na kindu right tondu ndungikaro haurira ni nyendaga muno horo wa na beso cia ku personal I committed ungeuje muthuri to ithe wake ni ale petrol station hali thaya ule muthuri ungi nataka kweta wachala hali Nyeri akoragwo na Rubies ndathire gikomba maguta I'm ready to fair to ninyonaga I'm ready to pay no ri munya kore urakigiri hanini he tumatu ni promoter horo wa economic empowerment muno Mike na tondu beca cia thirikari ndungithie woe ni gujiraga andu akwa marehereire cash ni ndire concentrate muno no horo cio ku promote urimi gwitu kwoguo hari avocados ndetiria andu ashinga na that last 1 week turagaire mikorofia ngiri 22,000 riu yo tigere tugayaga na Kiruga Thuku Foundation ino ni account government uria gwiraga ati governor witu muthuri witu Mutai wa Kaiga twarikanire kigina ni kirikuruka kuria mashinani riu mikorofia ngiri 22 irokire wira ndirathiurukie kushinga wothe na ndirakenio ni andu acio muno tondu ona ni kuigana etana igana na no inayo foundation in the whole sub county tugaite mikorofia ngiri 30 and the ultimate idea Mike ni ati tuligia na investor ugambia kiganda kuri uthaya twikage value addition ya makorofia uthaya and you know if we do that andu uthaya majona besha na maitho Mike nigetha we move from the politics of rhetoric we move to politics cia ku empower andu aitu kuria mashinani and you know also because these are trees they are also good for the environment kwoguo ndenda kuga Mike ati ona tugikiugaga maundu macio uguo mahana no tutingitiga horo cio wa service delivery kuri andu aitu no ni tukwenda kuhinyiriria muno and I 100% agree with my colleagues here na juge thegio na kigina kiu gukorwo ati turarwa gikorwo giuka on time we as andu aria ma representaga andu kuria mashinani no turarwa muno tori unini ukwini the leadership in the party na the governing council in ya county assemblies forum kula dometo ne our county kuma represent no turarwa na tuka urge our senators uhoro wa financial autonomy of the county assemblies na gwekilirwo muno uhoro wa entrenchment ya ward development fund na andu magira Nyeri ta example jega ati governor Mutahi wa Kahiga kuma hari okire gutire mwaka wa tuhu tutatwaraga miradi as people's representatives eka execute on county as we oversight Nyeri nikyo wonire onogiokire na design iriku governor Kahiga no gya tugia mucokirie ni undu wa maendeleo macio mathite kuria mashinani to twiraga andu mbeca icio tugaga cioke ward ti cia MCA ni cia andu kalehe miradi matarasha tugaka nyamu icio ingi tugathondeka na kwoguo I support 100%
bale oni digisha ni ruto na ihenya kininango nigetha andu mole maendeleo kuria na ngusha ndagicira horo cio wa Shinga mundu ucio uri horo wa Shinga ona gene gukorwa kijokeria ngatho muno tondu na thegia kumigrade still on area national government tondu no igwe ni ngithia guikara thi kwariria uria miradia area tukiugite manifesto ya UDA eguki implement digikia kura gwa kuguna maundu magwa konojeragia ono horo wa irrigation tondu irrigation ngwira twahirio besha ni mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri ali minister wa irrigation kuri turia nime tuokire tugitampa na besha icio such that mathafu-ini ma thirikari wathie ukora twahirwo milioni 250 iria ndahoete mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri no woka ground utima ma irrigation meku as much as miradi na national government I'm the local representative of those people. Ni tukuingira thiini wa siasa no tutamigira thiini wa siasa ndenda kumenya o mundu ikarite haha ni atia mureka kwanyu atira horo wa miti ndimuna kuria Kiuga Foundation kwa Congo Smart keep up hard work mheshimiwa Regina Kiamwangi community health promoter reka tumenye na kwa kutondu thutha uhoro wothe ona tukiajagia kuhura ma governor ona tukiuga governor dekete governor atareka we ukiokera rusini kumu andu mako hau haku nja tondu you are the first point of contact ya thirikari ni ate na yoreka gwaku thank you muno Mike na direct ino niko njega muno ya guka tukananirie na andu nigetha makamenya maundu maria tureka nie njuge ndire ndacagurwo ringi gutuika MCA mheshimiwa senior haho gwe na advantage kana ena bahati gukorwa aratungata rita ria keri koguo niyo maundu maingaingi gutukira ni na nie hakwa ngiaria miaka yo iri tukoretwo tucaguritwo ni tuhigite muno ngira mwaka wa nyumba giakwo hari athi ndiamba kuoneka ta hari undu ireko no muthingi wa batari wanjie gukinya hau nyumba ya bataga wega yonekete noguo kuhana na Kiamwangi na niguo njiraga andu agoko Kiamwangi riu ni tumenyete watho tukamenya gutetera andu ati bunge ni ramenya ukwaria werekeirie nderetiko ungirona uhoro wa maundu mau turari uhoro wamo MCA niwe ukoragwo ri mundu wa mbere haria macinani niwe urareherwo mathina mothe kundu gukwirwo mathiko marathio ngurario cirathio bebe shawa cirekwo turehagirwo ithuothe ku vude nunuhire newe nguri ekwireire ruru no rireherwo na ni wega tondu ndu ucio nginya tukamathikiriria we MCA kiria wagirwo ni gwika ni guthikiriria andu acio othe no ni uramenya othe no thina kuria ukwerekeria ni tugicirite na ni ndaugire maundu ni tukugeria kumeka tofauti no ria gwikagwo hau kabere na andu Kiamwangi no makwire gacira karia tugerete tutigirete gacira koru kiria ni hoyaga na ngauga uhoro wa thirikari no twinayo tondu ni matwiriye uhoro wa bottom up ni kuga ati ni twirire mundu gwitwo Wanjiku uria mutumia uria ukoragwo na kibanda haria Kiamwangi dukaini mutumia urugaga curu handu hetagwo Nembu mwanake urakuwa na nduthi handu hetagwo Kigaa na Gatitu na kuria kungi ni twameririe ati ni tuguikurukia mbeca kuma hari iguru nigetha tuhote kuma empower na gukinyia motungata mau macinani the only way njega the only way ni ku empower mutongoria ria wiho uria uratindania na andu no cio ni MCA no ni tuonaga maundu ringi magithie tofauti mheshimiwa murata wakwa wa Nyeri mena bahati acio ni maikoragwo hi makihetwo ward fund kana ward based projects na kuria kungi ithuĩ nĩ hĩndĩ tũranjirie nĩ hĩndĩ tũraheirwo milioni tukerwo tutware project worth 10 million na nĩ tũcitwarĩte na ithuĩ na Wanjiku ũrĩa wĩ gĩcagi o matirĩ na thirĩ witũ Wanjiku ndarĩ na thirĩ wa mũtongoria o wothe no ithuĩ atongoria arĩa twacagũrirwo atongoria 6 ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna thirĩ wao wa kũmatungatĩra ũhoro wa siasa ũgoka 2027 thĩinĩ wa bunge hĩndĩ ĩrĩa twaingĩra bunge ithuĩ tũthiaga tũkareherwo budget tũgoka ũka make sure nĩ wekĩra maũndũ maku maũndũ ma Kiamwangi nĩ ndĩmekĩrĩte twarĩtie ũhoro wa kuongerera basarĩ rĩu tũheanaga maita tũheanaga minimum ciringi 5,000 na nĩ tũheanaga maita 5 mwaka koguo ũhoro wa gĩthomo nĩ 5,000 o mwana
5,000 o mwana minimum 5,000 no ni kuri kuringana na thina uria ukihana kana uria mwana akihana arabatara guteithio ni ukora ringi ni turaheana mbeca nyingi ni turorete uhoro wa tubarabara ni tugeretie gututhondeka ona gutuika kuri na thina Kiambu thina uria twina guo muingire wa barabara na ni wega kukiaragia ma tondu ona ni njuna uria nja kwandikirwo hau no gwitu ni kwegega tondu mheshimiwa president wa kana ni aratigira tuthondekera tubarabara tuingi muno no ru barabara iria ingi twina cio turathondeka ni twotete guthondeka barabara nini na ni tugetereire governor agiturehere material cia barabara iria ingi tigarite tukahitukia budget ni tumuthondekeire na tukamuhitukiria thiini wa bunge koguo riu ni turera department ya roads thiini wa county metikire kurehe mutungata ma barabara citu ithondekwo tondu gwitu andu ni arimi andu itu ni andu mendete wira taruha ni urorio uria kongo smart barabara ya Kiga Kangangira yagire mora muniki kuria kwa Benson wa ihenya kwa mutungathiri wa ihenya uguo no guo turauga uhoro wa TMC aitukia budget riu ndu tukorwo tugitherera nigetha tureherwo material kurima ni twaremire bara iyo ni twamiremire na kiria twetereire ni material ciuke na ni turamenya ni tugucikira bara iyo na to iyo ni wega kwaria ma ni ukwandikirwo uhoro wa bara ingi etagwo Kiangai ni ukwandikirwo bara ingi etagwo ya Muto kuria kumete PS witu wa correction services aumete handu hetagwo Muto barabara icio ciothe ni turacithondeka na ni turathondeka na bridge ya kuria Kiamwangi kuringa kundu gwitagwo Kiamwangi Mucangara ni turathondeka bridge na barabara ingi nyingi tugukorwo tugithondeka iria cie budget ni tuhitukitie already riu wira wakwa ni gubuata na gwika oversight gutigira ate maundu mau mothe o department ni hota gwikira project icio twikirite oho tondu ni Kiamwangi ni ndikuwe wega muno na andu akwa ni ndimoe ni mandehagira mathina tondu no mari kwira uhoro wa matawa twina matawa twa launchire mweri wa gatano masola maronchiro ni governor ni turajirie kunegena na kwaria kuga matawa mau ni magirwo gutwarirwo riu Wanjiku tondu hatiri bata wige matawa launchire tawa we thito niguo gwiki launch kindu githito atia matawa mathire tugitwo ni twa launch matawa container tugiciona nicio ici cina matawa mweri wa gatano iyo ni ku receive ti ku launch launchirwo kuringana uria kuri mitandao-ini na yari live ona Inooro TV ni yari ho live yani ona netio live tukirwo matawa meho matawa 4,000 magutwara wodi masola tondu ni ithu twa propose uhoro wa matawa maya ma street light tukiuga ni tondu turehagirwo bills cia Kenya Power cigakorwo ci nyingi tukiuga tugerie gu solarize uhoro wa street lights na matawa makirehwo mitaratara iria ihuthikaga riu ya gutwara macinani iyo riu turaigua ta Wanjiku tondu ni anjirie kunegena ri ta riu gwakwa wodi yakwa ndigukuhenia cases iria twina cio cia rapes ni nyingi muno ni tondu wa nduma ta icio he muthuri murata wakwa witagwo Waturo akoragwo na etagwo Waturo farm ni rega guthecangwo muthenya wa Kiumia akiinuka na cases ingi nyingi muno kanitha ni ciratuo kanitha ya independent hare hetagwo St Gacokia ituitwo maita matatu riu ni tondu hau ndume iria ikoragwo hau ndume ni nduma nyingi na matawa me kuria store riu ni turea department ya roads na utility riu tutiagirwo ni uhoro wa gutinda tukipromisaga andu twa promise andu twera andu ciugo reke cigatwaranaga na ciiko tondu budget iyo ni tuhitukitie Kiambu county Njenga ni imwe ya county iria irogotete mbeca nyingi muno OSR aria marogotete amwe aria marogotete mbeca nyingi muno OSR koguo ri tutire na ona tukiuga national government ati ndirarehe mbeca he maundu mangi matagigukorwo makirugama tondu mbeca tutingiuga ithu tutire mbeca county ya Kiambu ina mbeca no turaingira uhoro wa kurutithania wira na governor na kurutithania wira na area member of parliament arithia tia muhote gukorwo mukinyitana inyuothe mukuritura riu no ndero please tell Mheshimiwa Wanjiku to tell ona gutumura tumo Mheshimiwa wa Mugoiri barabara akuna roiro maragwa kwa batangija kaga Mheshimiwa Grace atuhecia gwaku nawe ni atia mureka ni ndaigua na nikukimwira tondu no muruna wakwa ithuĩ kwĩra gwitũ Mũrang'a no njokerie Ngai ngatho na no njuge ũguo TV-inĩ ĩno na njokerie gavana witũ ngatho mũno mũno Irungu wa Kang'ata tondu nĩ mũndũ reasonable na nĩ mũndũ thikagĩrĩria na nĩ mũndũ wĩiguaga
na rĩrĩa twaingĩrire twetanire ndundu tukirana itari ndundu nirihuragwo muno tugicoka tukirana andu matingĩthiĩ thabarĩ andu eri mataiguithanĩirie na tukiguithania rĩu nĩtwaheo itĩ we nĩwe MCA wa Kanyanyaini na nĩ governor tukurutania wĩra atĩa indo iria ironeka nini na cigũbangwo atĩa tukikara thĩ na MCAs tukibanga na governor nĩtũrĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo community development projects ici nĩ projects iria ciumanaga na Wanjikũ governor agĩtũtũma agĩtũra wethiĩ gwaku Kanyanyaini ikarathi na athuri aku a matũra ikarathi na andũ representative o kũndũ na ũguo nĩguo niĩ njĩkaga kũrĩa Kanyanyaini ngathiĩ kũrĩa Icici ngeta andũ tukaranĩria ngathiĩ Kĩrurĩ ngeta athuri na atumia tukaranĩria ngathiĩ kũu kũngĩ ngeta athuri na atumia tukaranĩria mwaka ũcio ũrahĩtũkire ũrathirire wa thirikari or rather the last 2 years nĩtũhotete gũthondeka irathi cia natharĩ irathi 12 cikarĩka tugoka na governor witũ tukahingũrĩra andũ na nĩ gũcicenjia standard tene irathi cia natharĩ tarĩu imwe niĩ ciakwa kinya kĩrĩa ndathomagĩra kũrĩa Ndũinĩ primary school kĩarĩ kĩa magoko na kĩarĩ kĩa tĩri tugasti transform kĩrathi kĩu tukagĩthondeka na terazo tugagĩkĩra ndethiki njerũ tugekĩra ceiling tugacora mĩcoro mĩega na mĩcongo mĩega ya ciana nĩgetha ciana citũ na cia gĩcagi cigathomaga ta ihana cia academy irathi 12 cia natharĩ nĩtũhotete gũthondeka na tukahingũrĩra andũ aitũ na imwe ciarĩ njũru mũno imwe ciarĩ marima it was pathetic condition na nĩtũhotete gũcithondeka nĩ njokagĩria Ngai ngatho na ngacokeria governor ngatho na andũ aitũ a Karurumo kũndũ gwĩtagwo Karurumo kũrĩa Kanyanyaini kuma rĩrĩa thĩ yombirwo andũ acio matiakoretwo na thibitarĩ na mĩaka ĩyo ĩrĩa yahĩtũkire actually mwaka wa mbere nĩtwahotire gwaka thibitarĩ na tũkĩmĩ-equip na rĩu andũ a Karurumo nĩmanyuagĩra ndawa at their doorstep nĩtũhotete gũthondeka tũbarabara kũhingũra tũbarabara tũrĩa tũngĩhota na thĩna anga nĩ ũkĩhanaine Mheshimiwa Kongo Smart tondũ na gwitũ thĩna ũrĩa mũnene nĩ bara nĩ feeder roads no nĩtũkoretwo tũkĩaranĩria na governor nĩgetha tũrĩa tũkũhota kũhingũra tukahingũra na nĩtũthiĩte tũhingũrĩte o hamwe na maũndũ marĩa mangĩ twĩkaga social tondũ niĩ ngona niĩ ngwatĩtio mũrimũ nĩ Mheshimiwa Kĩrũga nĩ nyendete social economic activities gũteithia andũ na mĩtĩ ya mĩkorobia gũteithĩrĩria andũ na airĩtu aitũ na sanitary towels oro na mataro ukamoera mundu tawe njengana ni ndagwitwo nawe uriuka tondu ni mendete muno andu a Inoro uriuka twaririe tumwana kuria gwitu tukariria andu acio atumia tukamethera ona handbags njokerie murata wakwa wetagwo Kamau Andutu arathiria ndiuka ni ruraya arangirire handbags aranengera handbag nyingi muno he atumia nigetha magikanyukio guo na kibeti magaikara wega na kibeti ndibucokerie ngatho burora ndibugeithie ndagitari ni tunyitagirira hamwe na maundu macio mangi social twikaga ana uguo Mheshimiwa Kongo Smart akiuga guthie maundu-ini ma andu tondu wira wa MCA ni kuoneka ni haria harakorwo ho andu gakorwo ho haria hena thina mukaigua thina nao na nigetha kuoya mugambo ucio gathi gatwara riu mwaka uyu kuria Kanyanyaini ni twaikarire thina andu a Kanyanyaini na nie mwenyewe ngioya maundu maria manjiririe kirathi gia kieni between kundu gwitagwo Karurumo na kundu gwitagwo Kiruri gutire kwa corona nathari na ciana icio irathia kundu kunene muno rimwe ikuitwo ciange hau tugithondeka kirathi no tutirakirikitie nigetha tukineana gikirathi kihana city tondu slogan yakwa no igwa njitagwo city slogan yakwa ni gutua Kanyanyaini city na ngeretie ginya smart city ni thondekete ku ungithie tauni ya Kanyanyaini tondu muratheka mbere na thutha ni rami ine kwina thoko very modern by the way na thoko ni twakite thoko cigana na Kanyanyaini kwina matawa tiga makihorete uguo makihorete guothe na ni ndiragithi na mbere na kuhimiza county government twakirie matawa tondu mathina macio Mheshimiwa Reiga ma wici ma rape ma andu kuhurwo ngeta mokaga ni undu wa nduma riu ni turakiarire na andu a Kanyanyaini na kirathi gia kieni January ciana ni igathomera ever kuma ria the ombirwo kirathi hau kieru kiega kawari wa the same na handu hau turakairathi harari munanda no wathikana minanda ĩrĩa ya tene riu tura transform minanda ĩyo ya tene tugathondekera ciana citu kirathi cigakuhĩrĩria kuria Kĩangenye rugongo kuria Ndũinĩ na kuo kwĩ barabara turaga nginya itwikaga na kwitia muno niho ngigeraga ngikiinuka ndu yakiuga maguta makiambie no thiu na barabara nayo ni ngumithondeka na indo icio ni njikite daring kuria Kanyawa na hena barabara athoni in the flesh na andu akuu ni marekite kaharambika nini makahothania no wega kunyitirira kamwira thirikari igiukite na thibitari wa Ngoi-inĩ naguo wakitwo gatigwo king'eng'e uguo kiurirwo na maundu macio kuringana na governor witu ra tuiguithanagia nake na assembly na executive twaragia tugathi tukaria na Wanjikũ Rũgongo
tukarehe priorities need kuligana na priorities governor ndakararagia ndarutaga na ndongererekaga tugathondekera andu acio riu mwaka uyu turi riu indo ciothe ni ngukorwo ngirikia na tuthie nake tuhingurire andu aitu na oho nderwo ngugeithie ni andu me haria Dynafarm aratakwa handu tunyuaga kahua riria riuka Murang'a ringira hau Dynafarm unywe kahua kega muno na wageithio ni ndiki wa mukawa kuria Hosana kuria Keno na andu aingi muno maratwirorera ona family citu marakinjira ni maragikena ni gukiona ni barugamirire guku Inoro ona tumwana twakwa thengiu muno ni ndenda tuikirie no ni nguka ruturania tiriri kurutithania wira tondu kaingi kiria tuigua ni bara twathi na uku kundu gwitwo Nyandarua na kou wathi county ingi ukaigwa no bara Kiambu ringi ni ucoka igwe kwi groove anga iratwika ni hura governor na iratwika ni ya governor die kwanyu uria kuhana kuria kundu gwitwo Nyeri kule gwitu Njengari na niyo ni njira governor uguo directly ngamwira governor Kahiga na riu ni doctor Mutahi Kahiga mwalimu ni ndimwiraga no to defy maundu ma national politics kana maundu ta macio but on matters development dawa okoro he mundu wokire agitwika dawa ya Nyeri ni governor Mutahi wa Kahiga Mike ndirakwira taru ni nyapiriria haria haitu hau athuria kuruma makua o magitetaga ndarasha itagwo ya Matiriongo through this system ya kurehe mbeca mashinani tumitaga ward specific projects at MCO thini wa Nyeri mundu guti mutakora miradi uthuo miradi mwarie na andu miradi kuria mashinani ikiro directly budget in ya county riu gwitu ndaracha ya Matiriongo ndaracha hasifumukira ndaracha handu hetagwo Muirungi hari ngiru twakiria kuma thambu guthie gathabari na hario ingi twakite ndaraca kuria kuma Kiamuya kuringa kuria gugwitwo Karuthi imagine ndaraca muraka ndaraca ithathatu na nuona ati hindi yo government yari Nairobi itihotekete gwikika matawa maria turekirire thutha uyu ndirakinyire street light 50 tondu uraigwa my colleagues makiuga it's a very big challenge na nigukorwo na to insecurity kuria kuri tutuma muno no umenye wekira otheri no igata shaitani ona tha ici turaria haha ndirerire andu acia county ndimethere tumaguta handu mathi haria Gatitu tha ici niho marorete Gatitu macenjie gikije kirathukia rugirirwo ene hau kuria kwa mutumia tagwo Beki kihandwo handu hega na matawa macio maripeo tondu hena matawa ndetitie magweka repairs macoke mathie Kagisha niyo town namba 2 kunene hathini Othaya sub county kana Nyeri South sub county matawa macio ma Kagisha makoretwo hau makiroru utwarekana muthuri wetagwo Ramadhani we munene wa matawa kuria Nyeri mathi mathondeku so in short kira ndirageria kuga Mike ithuĩ na governor wa kuria gwitu in terms of development ni tuthiite na njira njega muno in fact na maundu maya magite tondu development iyo ri ingiagira ona maundu magite ti mungithita mukuhitira biana ni mucoka na guihenya muno riu na he muhuhura rehetwo kuria no andu aria amuhuwa ukeria kuhurithania andu ndwe nake saitani ndakomaga ukerwo governor Kahiga yarenda kuimpishwo tukamoria no uramuimpisha ntava na takimpishagirwo na guku murariria social media aimpishagirwo county assembly and in fact I took a statement tondu article 43 ya county assembly mawatho maitu ni makuhete a chance no you make a personal statement ndathire ngiruta statement ya page hakuhi ithatu ngiuga ginya mundu ajikonera ruma bunge no agathi kwira andu na kuja governor ni araimpishu we no twabe tukuimpishi mbere ya governor ucio rauga because idui kindu kimwe twaiguanire Mike Nyeri kwari na bara nene muno county assembly ya mbere na ningi twarigagia in terms of development governor Mutahi wa Kahiga in terms of development you tugire to ginya mwendane ati maundu macio magi no in terms of focus ya development tumiro milioni ogu na riu ngudira kwira oguo Nyeri gwikagwo ni undu tuteithietie muno tondu twathi kiama-ini twathi thini wa governing council ya CAF
tuhuthagira Nyeri example kuga atiriri hey MCs mbeca cia kuria mashinani tondu ungiuka Nyeri uthiuruke wodi ciothe cia Nyeri iri miradi iri andu marehete ni ironeka wira uria rutitwo tariu Mike ona tariu tahe handu hangi ta hari ahetagwo Kagongo turathondeka kirathi turenda gukirehabilitate no tondu mbeca itiari njiganu ri magicoka makiaga kuhuthira mbeca ciothe ri riu turarikanira na department kirathi kiu gia Kagongo kia ECDE contractor be anayo mbeca ciothe aratigitie arikie tucoke tutithiaga muradi tutambite kurikio ria twambiriria so ugakiona Mike na tariu kundu niguo ngwiraga kuria gwitu ni kwarimi mwaka uyu ni niwe gwakwa ni heanaga thumu wa mburi tondu ungirona fertilizer ici Mike ona rimwe turona tari cio iratuma mirimu yongerereke muno kuria andu aitu so we are doing a case study ya kuhuthira thumu tuone kana andu mage improve kana mage nenehia urimi wa thumu ri mage kuhuthira fertilizer muno tweka mirimu no twike ate no tunyihanyihie riu wa mwaka uyu turamahe thumu na certified seeds cia mbembe na tondu ADP ni turambiririe ku forward miradi ya tukwenda nigetha twambie ku discuss na andu mwaka uyu ungi naguo tukamahe thumu na waru certified because iyo niyo njira Mike ya ku boost andu aria maguthurite kuria thi ugo no ngitinda guku giuka na inegene riki ndiri andu agwakwa kamweke karia Ngai atuhete na no guo Jesu augaga ni umuthi reke twambe tuike maundu maria mangimuteithia na nikio na niyo na nyumaga gauma in the lean ya representation ni per se gathondeka foundation nigetha maria ndira itarahota kuhingiria haha ri through the foundation gahota gusupport githomo gahota horocio wa mikrofia Mike tondu twari na andu ta mo farm ni maratwira thoko kuria bado no njega muno na ndiri rahunio ndirakwira Mike uhoro ucio ni ndiwikire ndrenda mundu wothe thini wa sub county ya gwitu ad mundu na handu agihanda ad mikrofia iko tondu mikrofia iko Mike igiciara wega no ikuhe hari mwaka besa ika imwe ya masani itangikuhe ika ya kahwe itangikuhe na ndiri wira muingi na nona tu andu agwitu ni marwari arthritis muno sete no makwire mundu handu he masani arthritis hau ni nene muno so we want to use and introduce alternative income generating ventures cia guteithia andu aitu rucio ri ni rwa Ngai ri na andu ri magagitua rucio rwitu rwa giuteti no tha ici ni my mind enda ukweli focus na kuruta wira hey daikemwa mheshimiwa Grace Nyambe njikirie kaingi twiciragia no ekega ni kurehe angu yo kaingi twiciragia wira no bara wira no matawa wira ni minanda wira ni kina no tukariganirwo atiriri ukiingira hau ri undu wa mbere ni kwamba gukiria uyu wi haha exactly tiruciria tiga gukorwo agiuka hariwe gugwitia kingotore niramuonia undu angika exactly ni tukwaririria icio thank you Congo Smart ECD kia Mwangi iko sawa bursary is fairly distributed gicuke kuma gatito ngatho nyingi muno nyuothe murathi na mbere na gutwandikira SMS cianyu na uko mukiaraniria na ithui igire inya ni namba itu ya SMS tuikirie soke kaida tarikudana nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithui hai ucio kauga nie de wa kwa MCA acio de wa Naikuru County atongoria acio ni agima view gwarauga akauga koro MCA o the mahana acio matura no mokire view Gibson asante sana tukwira thiini wa Kimuri ithutumika shua twarehe aria manyitete thinga wega top player mheshimiwa Grace withina mbere rucini rwo mothe kindu kiria na kiroga ni akorwo agweta uhoro wa kurehe mbeca muhuko kindu kiria thirikari 2027 inyu MCA my MP women rep all the ginya hari iguru hari president igakorwo Kenya versus economy yeah na no nginya andu makorwa muno mamenya atiriri kuma ria waingirire wikite atia gucenjia muturire wao
tika bara tika ke muturire wao wa gutuika ati mundu uyu rucini okira ena haguthi kana ena kaundu ga gwika kwanyu grade kuhana ati ucio ni horo wa ma na ni wega kurora maundu beyond na niguo njiraga andu kurora maundu beyond farafara tondu ni urangiciarwo no nyayo no acenjari no gwakiragwo maji na stima na barabara nducio ciakoragwo rokuo no ni wega kurora maundu beyond that na nie kuria gwitu ni ngoragwo na gikundi gitagwo find a man ni kia jamba jeshi na muno jeshi ire koragwo hihi kihuthira kanyamu kanini kidogo na ni twaragia nao na rimwe ngimuria makikundaga niki makijira ni kwaga wira the most thing that featured ni kwaga mawira makuruta na gionari wega ona ni nyambie program yo ya makorobia gimarehera makorobia ni hoyaga ngoragwo ngimarehera every now and then gathi ngahoya rata kwa mofam ngamarehera makorobia makahanda gicoka githie gikora murata wakwa ni ngumugweta uri giwita Kamau Andutu nake ngimuhoya githii ikana ithii nake agithikira kuhe ithii igiri ndwarire anake acio magathiagira andu mbembe makona kindu koguo ndirabiriva anake acio ni macenjirie muturire gicoka tukinyitana na anake haria githiga matongoretio ni chairman witagwo Kuria makiyunga ikundi na makiambia kurugagira andu marugaini makarihwo outside catering makaofa rio makaruga makaofa entertainment services na Kuria ni akoragwo na indo icio cia instrument icio cia PA systems riu makoragwo mathiaga guthukuma megikundi na noguo ni ndenda gwika matura-ini makwa mothe nigetha na kiitumwo ni undu wa gwikaga na matige kumena na muno makeria kumariria gwikara tukiaranagiria mundu anjira arenda kothi getha sponsor wa kumuthomithia kothi ukorwo thirikari ndikuhota. Number 2 uria ndireka ni gwitigirira polytechnic shitu nacio ni ciatuika well equipped nigetha na kiitu na ithitu itu mathie merute kothi cia moko kuria ici na kuria githiga ona office yakwa ni heanite free sponsorship mundu kwenda guthoma ndimarehere material county government itumerutani andu aitu mathome kothi ya mirigana itatu mundu akeethere kindu basari nacio cioka tondu no undu umwe wa ku empower andu tukamikrio gutiri ciana citu cie micii cia day school na ira cia boarding school basari yoka tukagaya wega na tukamagaira na waragania nigetha ciana ithome igatuika rucio tondu na itutigane guthomithio twathomithirio na tani ona the product ya community indakagirwo harambe hau broti na andu kuhothania nigetha ngathoma tugatigirira ciana citu ni cia thoma nigetha rucio rwao rugakorwo rwi rwega na tutigagikorwo na ciari matai na kindu na ciana citari na kindu. We empower our students arutwo itu na tuka empower anake na iritu itu na muno kumariria nigetha rucio gwakorwo na change na gwakorwo na city ingi kimenyo mwenda turaga ona ndigutura ndi MC wa Kanyanya-ini hindi itagakorwo ndi MC hakorwo na muiritu ungi hakorwo na mwanake ungi well empowered ukahota kurugama ithenya riu ona president nijo yakaumo Kanyanya-ini ona MP akaumo Kanyanya-ini ona mundu ucio ungi munene ndagitari na Waterview tuka empower ciana citu na anake itu ona kothi cia moko no njega muno tondu ni iramateithia taru ni have a bunch of ciana iria kire kothi cia moko ya mieri 3 riu marorete UK nigetha makaruta wira mabururi ma nanja tukamonia ko tukamaruta kothi tukamateithiriria na tugacoka tukamethera mawira mabururi ma nanja. Undu ucio ungi na ninguriganirwo ni kugweta ni kuria Kanyanya-ini ngicoka thutha hanini ni twahotire guthondeka ni ndokite haha kurehete kienji muti muno daraca ya SK haria kuriga karurumo na ici kuringa ya twakite gukagia mutino na gukagia mbura ikagwa no daraca ni twamirikirie na riu daraca iyo ni iragererwo na ni turacokia ngatho kuri county government na tugacokia ngatho kuri aikari acio ni undu wa gutukiririria na gutweterera. Undu ucio ungi gwitu ni kuri magwa macani ugo mheshimiwa Kiruga arauga na ni turarekirie kuona hindiro bona thira heanirwo na guku kwanyu inoro ni muratangathire ari maitu matinarihwo wega na ni marakiambururukire na marathie factories ciao nie ta Grace City ni ndahotire gutwara guthie guthoma statement na ngiuria kamiti yakwa ya agriculture itongoragio ni mheshimiwa Pauline kuria gwitu county assembly na ngiuria waziri wa agriculture etagwo Kimani wa Mugo na ndajokeirie I am yet to receive uria mafaindire out nigetha thina mbere na gufuatirira ni ndoririe kira kiratumira arimi itu 1 mariho mbeca nini number 2 ni kira kiragiririe factory citu citangathe bonathi mahinda maria magiriire na no njetereire macokio kuma kuri andu acio na wa gatatu niki kiratumira rira arimi itu marambururukire
na macani ni ona ngindora haha kidogo ndio na turonda we ni ndu wa macani ma muceho tondu macani macio tutuaga kuma Januari nginya December 31 manyihite mbeca na wathi gwitia kihoto giaku ukahurwo na borithi. I am yet to be given the answer no ni nditiganite no horo ucio na ni ngubuata kinya ndaika ya mwisho digirire murimi wa macani wa kuria Kanyenyaini na wa kaunti ya Murang'a ni ona mbeca ciake ura kwagirire na on time na kungikinya danaiganira agathikiririo na thayu hatari na ngurutano ya maundu macio mothe. Njongerere go Mheshimiwa Kiruga araiga kaunti ya Murang'a unyitanirine na governor witu ithuĩ ti kuga ithuĩ ungikona mundu wa Murang'a haha be it the governor be it the member of parliament be it the women ti kwiranira tukorwo tukiranira ithuĩ tukakuga uria twikite tarure we wadi ya Kanyenyaini Kanyenyaini we constituency riko Kagema de Kagema kugo mwina wodi cigana ithatu kugo mu MCA atatu na mujumbe witu etagwo Mheshimiwa Irungu wa Kihungi na so kumanagia na haha ari ono tayo rakinya hari governor hena MCA yangi na Irungu wa Kihungi as the member of parliament murutithanagia wira atia turutithanagia wira wega muno ore ngwirire andu ni kwaraniria maranagiria na andu matingiri thavari mataiguanite ithu tomba guikara thi tukarikanira in fact nie na Mheshimiwa Kihungi tuikaraga thi ngamutherera ngoro ngamure ithu gwitu twahota kuona kina na kina tuthondeke kabara kanai nawe uthondeke kana nie hote gwika uu nawe wiki uu uguo niguo twiranaga na toguo Mheshimiwa Kiruga igire gutire wajiko wakwa na wajiko wa Mheshimiwa Kihungi mundu ngi wa bata muno gwenda ngore gucokeria ngatho mitambo-ini na Inoro ni women rep wa kaunti ya Murang'a muiritu witagwo Betty sawa na nima ali sawa Betty ni ahotete guteithiriria itura ndina mavio ni ahotete guteithiriria itura riakwa ria Kanyenyaini na kuempower atumia na kuempower mbeu njithi na mbeca cia ikundi na ndina kuria wina manauru ndakuria wina matondo wariri wakorwo uratetera mundu tikumutetera nikuigua ndakuria kana wina ma ndaiga sawa tondu so far ni ahotete kuhe cukuru ciakwa cia Kanyenyaini wewe MCA wa Kanyenyaini na andu akwa Kanyenyaini matangi rimwe meri matatu 28 Kanyenyaini ward ni ahotete kuhe ikundi ciakwa inyanya mbeca citacokagio grant cia national government affirmative action ndagika ino turaria wabici yake ya GAF iria tongoragio ni mwanake witagwo Muhia na ni muire wohoro ucio kuri na ceki 7 iria hotete guthii nganyita nake ngamwira apply haria matahotete kuri hatu beca twa kuregister kuri wa social services ngamateithia tukateithania tukarihanira apply rehei application ino ni ngamurihira fia mutware ofisi kwa Betty ciekwo cietereire cirihwo nigetha andu itu mateithike over and above politics niturore andu itu marateithikira hawanjuria tiga barabara na tiga kirathi kia nathari ri tondu ti andu othe makiri na ciana cia nathari tondu kuri andu makirikirie kurera tene ti andu othe hihi barabara ya kwao igakinyirirwo kuringana na mbeca iria tukaheo ri hari kanyamu Mheshimiwa Betty ndinagweta ni ahotete guka gwitu agatuga akorwo itu na miringiti ya kwihumbira akorwo ria ihi matarahota kamutu kau tondu kuri taici economy haria kinyite kuri andu matai na kamutu agoka tugeka social forum tukariria atumia akuru tugatheka nao of course tukamahe therapy ya rwimbo na ndu andu akuru makinya hau ni mendete gukinyukio ro kahora njerekeire matuini tugacoka tukamatuga na tumiringiti agoka na miti ya mikorofia riu ni ati ongi tungikiuga ndakiri sawa thie hakwa ndandu akiwa Kanyenyaini ri Betty ari sawa tuthie na mbere na kuruta wira Mheshimiwa witu nake Kihungi the same tukanyitana kirio na kuria national government gutire wajiko wakwa na wake ithuothe turi amwe nake governor nake maundu maya ma development tondu governor basically ndakiri maundu socio muno ni wira na maratathi na documentation governor nake kiriona ndaracate ndakwira ya SK na nyuma ha gukwira uhoro wa mbembe riu ithu ni turaheania certified seed Murang'a county hando ya Roma na fertilizer ya kuhanda na ya top dressing koguo andu itu Murang'a nao they are equipped on top of that governor gathi agetha thoko cire cikagura mbembe icio kandikanira MOU na kambuni ya Kabagara Joy Millers andu acio ni magatugurira mbembe icio andu itu one ni mekurima mahune ndatondu kuhuna mundu muhutu na ndari nginya munyaka ndikana Mheshimiwa Kiruga kungimatire moyo mundu muhutu ndari munyaka ndari kindu angiona ona wathiururuka kuria cinga umaga kanyamuka ukaruma kagwaci andu itu ni makuhuna nda na nitukumatetera macani mao ni mekurihwo wega
na nä tå kå mahe makorobia nä getha mongerere kä ndå må huko na nä tå mahete mbembe cia kå rä a na cia kwendia Ngai agĩteithia ithuĩ tå rahoya Ngai atå he kä mera aya na wageithio nä Mheshimiwa Gathe wa Njeri anjĩra ngeithie thuri ya nĩ aratake ndageithĩka kũng'o mũthuri ũcio mũriganĩtie nake hau rĩ kaingĩ nĩ ũkũigua nĩ mũthuri ũĩ njĩra ici ciĩtagwo ndathiũ nĩ ũrĩkora nĩ athire agĩ again tũgakora twĩna oheshimiwa atĩ etereire o gaf etereire o ũrĩa arĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo governor etereire tu kwĩrwo ke ndarauma ũguo gũthiĩ kũhũnga ta twĩre naye o hungi-inĩ ũyũ nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere wa mbere nyambe njuge Njenga nĩ atĩ andũ aya othe ũrona macagũrĩtwo Wanjikũ agĩcagũra mũndũ ũrĩa acagũrire mũndũ ũcio acagũrire tondũ he kaũndũ oĩ na ndiĩ kana nĩ ũrekĩte ũthuthuria ũgĩtwarika gũkũ no nginagia tondũ ũtwĩtĩte andũ twĩna maũndũ marathi kũhutania Mheshimiwa nĩ aratakwo na twaina na mĩaka mĩingĩ Mheshimiwa Thuku nĩ njue nĩ arĩ foundation Mheshimiwa Grace nĩ arĩ foundation kanini koge gaka nĩ karĩ foundation ĩtagwo Kũng'ũ Smart Foundation foundation ndanjirie 2013 na foundation yakwa niĩ ngĩmĩanjia ndamĩambirie nĩ tondũ wa mathĩna marĩa ngũrĩte namo niĩ ndaciarĩtwo maitũ anjiaria Singũmatha agĩcoka akĩhurũka niĩ nderetwo nĩ cũcũ gĩcagi harĩa kĩa Mwangi tũkarĩo nĩ ndutu mũno ndĩrwara niĩ rũmire haha korwo kamera hihi no yũke na haha ũguo ndikana nĩ harĩ ũndũ kamera cikagwo yũke onanie kĩara kĩaumire nĩ kũrĩo nĩ ndutu pole na Kamau ndakĩrĩ kuo thikũ icio witũ itũra ũngĩetirio mũciĩ ũrĩa wĩ thĩna mũno ndũngĩunire kara gaka une gaka ũkinyire ga gatatũ ũtagwetete gwitũ maũndũ mau nĩ matũmĩte tũkorwo na maũndũ maingĩ mũno ma gwĩciria ũrĩa tũngĩkũria matũra niĩ mwenyewe foundation yakwa nĩ ĩkoragwo nyitani na andũ a wendi mwega tugakorwo tugĩthomithia ciana na nĩ ndarũgamĩte 2017 no ndionire gĩtĩ no nĩ ndathire na mbere na gwetha ũrĩa tũngĩhota kũnyitanĩra na andũ aitũ thaa ici tũraria ndĩna ciana iria tũtathomithagia atĩ na basarĩ ciana iria thomithanagia na foundation ciana rĩu nĩ 35 ciana tũrathomithia imwe cia university na nĩ tũkoretwo tũgĩteithia nginya andũ arĩa akũrũ kũmatwarĩra hihi irio foundation yakwa nĩ yakagĩra andũ nginya nyũmba twanaka manyũmba na maũndũ mangĩ maingĩ mũno tũkoretwo tũgĩka rĩu kĩũria kĩa atĩ nĩ atĩa tũreka tondũ kwaria ma no nginya tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũrahota gũteithia Wanjikũ tondũ gaka ti kahinda ga siasa niĩ nderire andũ rĩu tũtirenda kũmenya nũ ũngĩ ũkũ-impeachwo tũtirenda kũmenya nĩ anga nĩkũ tũkũrorio kĩrĩa Wanjikũ arabatara kũigua tondũ tũtigarĩte mĩaka 3 na mĩaka 3 gũikara na ruo rũrĩa andũ mena ruo thaa ici ti ũhoro wa mũthako koguo nĩkĩo niĩ njũragia na ngauga korwo andũ aya 6 twacagũrire tondũ Wanjikũ athire agĩcagũra andũ 6 o mũndũ hinya ũrĩa ahetwo nĩ gatiba mũndũ athie arute wĩra wake MP arute wĩra wake senator arute wĩra wake ngaba ũguo mathina marĩa me matũra nĩ njũĩ matingĩthira tondũ wĩra ndũthiraga Moi arutire wĩra ũrĩa arutire agĩtigĩra ũrĩa ũngĩ onani Kũng'ũ Smart tondũ ndigũtũra hau he mũndũ ndingĩruta wĩra gũtuĩke atĩ wĩra nĩ wathira atĩ wa matũra harĩ na wĩra ũngĩ ũgakorwo ũkĩrutwo nĩ arĩa angĩ magoka thutha wakwa nĩ ngoretwo ngĩcokanĩria mbeũ njĩthĩ tondũ mbeũ njĩthĩ agwitũ nĩ aingĩ mũno na nĩ ndĩramera nĩ ngwenda kũmaririkania ndĩmerĩte mathiĩ na mbere kũregister groups na moke na proposal na nĩ ndeheirwo nyingĩ mũno mandehere certificate iria ma register moke na proposals cia maũndũ marĩa marenda gwĩka na nĩ ndeheirwo nĩ andũ aingĩ mũno tondũ gwitũ twĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno ya thirikari arĩa marenda gwĩka farming nĩ tũkũmathondekera hihi tũmene mĩgũnda ĩmwe ya thirikari makorwo makĩrĩma arĩa marenda kũreithia mahiũ na maũndũ marĩa mangĩ nĩ tũgwetha donors tondũ hihi tũngiuga hihi twethe thirikari hihi mbeca icio kana cia maũndũ mau mahota gũikara na rĩu ningĩ thirikari gũgũteithia wĩ mũndũ kĩũmbe ti kaũndũ ningĩ gakorwo gekahũthũ koguo nĩ tũramera mathi na mbere na kũregister na oho tondũ twĩna ũhoro wa kothi cia moko twĩna TVET itũ harĩa Gathage na nĩ koretwo tũgĩteithĩrĩria andũ aingĩ aitũ mũno basarĩ yoka andũ acio ndĩmaheaga othe gũtirĩ mwana tũtaheaga basarĩ na kwĩna ciana 6 tũra sponsor 100%
thini wa thukuru ucio na ni turenda kume renovate na to equip na ni turaheirwo ICT hub tuguthondeka hau na kundu itura ri gwitwo Gatito tondu gwitu fiber ingirite matura-ini na ni turakena muno ni tondu oguo nigetha tuhote kwira mbeu njithi no marute wira nginya me mucii aria mena kothi cia moko ndirerire andu atiriri Njenga na aruna akwa ya Shimwa nimekuniunga mukono mundu uria wandikitwo mucara wingiraga wira thaa igiri akauma hwaini biu akarihwo mwisho wa mweri mundu ucio atongaga muthenya ucio atongaga ni uria arihwo no kahinda-ini kau wothe tondu ni arakorwo akimenya he mbeca akona mwisho wa mweri ni akoragwo akombete nigetha hihi he kaundu arenda gwika ngera Njenga ngombithia haha ngombithia no cioka manyingi cithiaga uhoro-ini wa kuriha mathiri riu ningi akanjia ningi thabari ingi ya gukomba etereire mwisho wa mundu ucio akahota gucokaniriria no mundu wina gakothi gake mundu wikite plumbing mwanake wikite plumbing ni guthio nyumba irako haha oe arihie wira ucio wothe ete anake hiya maige hau na thi ethe site ingi mundu ucio kuraria ciringi 3,000 ciyete uguo nginya 10 muthenya umwe tiondo ni haraka muno koguo ni twera na tukahimiza andu itu metikire kuingira TVET meke kothi cia moko na ni ndiramenya ati ni gukwagira tondu na riu ona hindi urathi gwaka nyumba ri ona tene ni wonaga andu ni mathiaga gakora mundu ni arauga ni fundu wa mahiga ni eguthiaga ka mahiga no thiku ici nginya ni uretio ona ko ni ga certificate ka wewe fundu wa mahiga ni mai no tungimenya na ki koguo ni turera andu metikire wika na oho twina ikundi cia atumia oho marecokaniriria na maundu marenda gwika na ni turenda kumacokaniriria tumenye ura tungimateithia nigetha makorwo mena income generating project iria meci gukorwo cikimateithia nigetha mathina mathirathire nigetha mahote kurera ciana ciao na maundu maria mangi ni tukoretwo tugiaka riu ni thirikari ya county ni tukoretwo tugiaka ECDs na njokerie gavana muno tondu ni thiete kuriwe last financial year ndathire ngiheo ECD igiri ya kundu gwitagwo Karebu ndona makiuga kuria Gakunju na kundu gwitagwo Kagera this financial year gukaya muno na guteta thiini wa bunge tondu MCA hinya wake ukoragwo haria bunge na hinya wa MCA ni hinya uria wina Wanjiku tondu katiba atiko ya mbere Njenga yugaga ati hinya wothe wina muingi kuhetukira their democratically elected leaders aria amwe ari ithui koguo ni tuthiete tukahota gutindika na ngaheo ECD ingi inya handu hetagwo muti mumu kundu gutari gwako ECD thutha ici ni gwakwirako na 80% complete kundu gwitagwo Gatito ni kurikera rika Nebu ni kurikera rika kuria Ng'enda ni kurikera rika na ni tukoretwo tugitho twina feeding program cia kuhe ciana icio curu wina nutrients ciothe ni maranywa iria na ni mararia itumbi undu uria turamenya tondu kwiragwo Njuguma njega yumaga ikuriro ciana icio riu ona ni twanjitie kuona andu ru mararuta ciana private magacitwara thukuru cia public na kuma January tondu tuthondekete budget na tukahitukia kuma January ni turarehe ciana icio uniform ya tu ciana icio citiri uguraga mabuku aciari ni kumehereria murigo na ni turamahe ite na desk na ni turandika arimu ni turenda kuongerera arimu oho thina wa ndathio njira ciothe ciakwa ni ndirenda tondu arimi andu agwitu kia Mwangi ni arimi muno na uhoro wa mikrofia niyo mingi muno rutwe nao tondu kahua kundu kuingi ndira wonire ni kwanjia kugia kaga kwaga gukorwo kena mbeca andu ingi manjirie kuhanda thara makarera ng'ombe aria angi makanjia kuhanda mikrofia uhoro wa ng'ombe iria ni turetha coolers iria tugukorwo na igiri twina location igiri thini wa wodi yakwa twi na location itagwo Mutati na location yake ya Mwangi tukorwo na location ina kura yao oho riu ni hotete gwetha andu tukwata gupatina nao andu megie mohegiri uhoro wa mikrofia tucokaniririe arimi othe akia Mwangi na ni twanjitie gwika uthuthuria na nigetha tumenye ati arimi aria twina ni igana na maundu maria tungihota gwika tuheane mundu andu cio tumanengere kiwanja kimwe kia mugunda wa thirikari tuthondeke correction center kuria arimi othe mari hota gutwara mikrofia yao ikoywo na mekirwo system-ini uria twatwaraga kahua urathie gutwara kahua wina namba yaku mundu watwara mikrofia igakwandikira igagutumira nginya message watwara mikrofia igana muthenya uyu ni uramenya mbeca ciaku kirihwo cikarihwo mbeca ci hamwe Njenga ndarora kia Mwangi turonire twina arimi a mikrofia 15,000 turarora turona kwina andu mundu uria wina miti minini muno ya mikrofia ni miti 10
iyo nĩ mĩtĩ 150,000 o mũkorobia ũmwe o mũtĩ ũmwe ũngĩhota gũkũhe minimum ya mĩkorobia 100 mũtĩ ũmwe ũkũhe minimum ya mĩkorobia 100 tũraria ũhoro wa mĩkorobia milioni 15 thĩinĩ wa Kĩamwangi. Ikorobia nĩ rĩrendio rĩkendio nginya ciringi 30 na kũrĩa kũngĩ, assuming ono cihete mbeca nini mũno Njenga, tukauga o mũkorobia mũndũ ũcio mũrĩmi ũcio nĩ agũrĩrwo arĩhwo na mũkorobia ũmwe ciringi 10, arĩhirwo mbeca nini mũno. Tũraria ũhoro wa milioni 150 cirĩkoragwo cigĩcirculate thĩinĩ wa Kĩamwangi. Mũndũ ũcio rĩ gũtirĩ hĩndĩ agoka gwakwa ofici-inĩ yakwa Kĩamwangi kũhoya basarĩ ndarĩthi yakwa rara-inĩ. Basarĩ ĩno nĩ ĩrĩhotaga rĩu gũkinyĩra mũndũ ũrĩa wĩna thĩna mũno, tondũ rĩmwe nĩ tũremagwo nĩ kũmenya na kũbalance mũndũ ũrĩa wĩna thĩna mũno, ũgakora rĩngĩ andũ nĩ marehire mathĩna mũno, no nĩ mathĩna marĩa mekuo. Tondũ nderire andũ akwa arĩa maheanaga basarĩ, mũtikaroe mũndũ muge atĩ tondũ kwao kwĩna nyũmba ya mahiga atĩ ũcio ndũngĩmũhe basarĩ. Aca hĩndĩ ĩyo nĩ riũa rĩnacio no thaa ici rĩ ndũĩ status ya mũndũ ũcio rĩ hana, ndũĩ kana nĩ rũni oire mũndũ ũcio agĩka atĩa, rĩngĩ hanyũkĩtio nĩ rũni. Koguo mau nĩ maũndũ marĩa mothe twĩna mo na marĩa tũrathiĩ na mbere na gwĩka. Koguo niĩ ngauga gaka nĩ kahinda ka wĩra. Ũrĩa wacagũrirwo na kĩama kĩa UDA na arĩa twacagũrirwo na ciama iria ingĩ nĩ kahinda ga kũrutĩra andũ wĩra. Nĩ kahinda tondũ tutithiaga ofici ya kĩama, Wanjikũ wa Kĩamwangi rĩ ndathiaga anga ofici ya kĩama gũthiĩ gwĩtia maendeleo, moka ofici ya Kĩamwangi na ninga matwara mathĩna mau harĩa kwagĩrĩire. Koguo rĩ nĩ kahinda gaitũ ithuothe tũrore maũndũ morĩa tutige gwĩciria ũhoro wa 2027. Njenga gũtirĩ mũndũ wĩna kĩrĩko na Ngai atĩ nĩ agakorwo arĩ mo hĩndĩ ĩyo. Gũtirĩ ono ũikara ũguo ũkeraga Ngai nĩ thengio atĩ wona nĩ gwatuka hwaĩ-inĩ ũkera Ngai nĩ thengio. No rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tukauma mũhuro wa riũa nĩ tukathiĩ tũrio tondũ nĩ tũhetwo wĩra na nĩ twahĩtire na kĩrĩkanĩro tũire kĩrĩkanĩro ũguo. Ithuothe twĩhana arĩa angĩ tũkĩhĩta tũkiuga nĩ tũkũrutĩra andũ arĩa matũtũmĩte mbunge nĩ tũkũmarutĩra wĩra. Koguo gaka nĩ kahinda niĩ ngiuga atongoria othe a national government, county government, arĩa thure nĩ kahinda gaitũ tũrutĩre mũingĩ wĩra. Hinda kemo mheshimiwa nĩ njũĩ hena kaũndũ ũrenda rejoinder ina quick rejoinder na nĩ mwageithio nĩ mũirĩtu wĩtagwo wa Mbui-inĩ wa kũrĩa gwitũ kũrĩa wĩtagwo Mũcarage. Nĩ aragathĩrĩria mũno ũrĩmi ũcio wa mĩkorobia na nĩ pole mũno kũrĩ we na family yao, tondũ mamu wao wĩtagwo nyina wa Mbui tũramũthikire last week. Pole. Ana supporter wakwa mũnene mũno. Ndikana ukenda gweta kaũndũ haha. Katabe tuikirie. Katabe tuikirie. Nĩ wewe wĩciria rĩu ngwenda nyambe ndĩmahe. Nĩguo. Ona ndakena. No I'm very proud of them. Nĩguo tũragũtambũra. I'm very proud of them. And I'm very proud of you, tondũ rĩu discussion mwerekera nĩ ũcio. Maendeleo makũrĩa maendeleo. Kabla ũgĩthiĩ ũkĩrehe mwana. Tuikirie. Ha he mũndũ ranjĩra atĩrĩrĩ, ĩra mheshimiwa egũkĩte wega ũrĩkũ Grace ĩra mheshimiwa egũkĩte wega nginya ĩrĩa aingĩria marĩtwa mangĩ nginya harĩa Sawa. exactly hacoka mauga atĩrĩrĩ ũthome ibuku rĩa thimo 26 kamũhari ga 17 ni ndauga ke ngothomere ati mundu wa gutonyerera ngui yene no ta mundu uranyita ngui matu na ni ngongera hau ndonyo tuikerie tucoke kai ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twaingĩra hau hetagwo ha gũtiriha na asante sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra SMS cianyu. Hi Michael, somangi text zangu rune ndagĩthomeo wanjĩra ndithoma ĩrio ndũmĩra ũnjĩre nĩ atĩ ũkwenda ngũcia nĩ kũgwetete barabara ya Mũcang'ara kama nĩkũ Mũcang'ara nĩ ragwetwo mũno akoria itekwa Lami after bridge if you come to Kiamwangi ward mheshimiwa if you come to Kiamwangi ward sana center hakuna dawa akauga vijana sijui ni depression ama ni nini inaendelea akauga please check the youth around this place nino egatwa kwira maundu maria marenda me so isi ciothe nituguthi tugicithomaga Njenga ni ngatho nyingi muno ni guturehera MCA kanini Kogi
We need more of these shows, and we need more of them telling us what we need to be doing and how we need to help. In fact, haha ni aragenia muno. Mutiga siria tu no inywe. Thie kureo. Mumori atiriri ni atio ngemurona tugika na tugiteithania. Mike mbere ya prosecute case point yo yake yako. Na hari andu maranjirire ngugeithia ndakure magikwarĩrĩra ala na ndĩramerona nĩ ndĩaria tona ni ukiri foundation ya Michael Jenga Foundation no nyende partner na Kirugathuku Foundation no marakiuga makauga matio ni uwe Gikuyu makuona gokeria Githungu kuria gwa Citizen a very smart gentleman. Yes. Na mara tuma rutu akutu ingi muno. Oh, thank you. Na hari muire turuga hautia ni namba ciaku atari no kurangiria. Mike tugia tiriri. Yes. Na ndenda congratulate my colleagues muno tondu riu utongoria wa muthemba ucio ni utongoria wa gwitirwo muno utongoria wa issues. Mike gwiraga ni ndathurirwo official wa DP ndina miaka 19 na ndarerirwo muno ni muthuri Mugathe Mwai wa Kibaki na niendete muno uhoro wa issue based politics, issue based leadership. Na thego wa maundu macio turauga ha Mike na no aigua nginya mheshimiwa Sirina akiuga ithu andu aitora me kuria matura utria national na county ni wira witu ta leaders, whether we are MCAs, MPs, the county leadership tunyitane tumateithie. Through next week Mike dina appointment na dagitari munene wa Mwai Kibaki level 6 Othaya Hospital. Tondu ona theja gukorwo thibitari ni atene ya level 6 andu aya mathiaga guthondekwo ku ni andu atura represent. And I have several cases ciandu taru he mwanake omwe twathomaga nake no akora itura itu andu itura itu makumenya Zakari Kife agethwo ni ga stroke agathondekwo hau to a tune of 1.6 million. Riu mbeca icio na tungika atia no ciage. And I have several cases nginya ngitengethera haragwo ni mheshimiwa wa Kibia na dina several people majirite uhoro wa mundu itu ni hemuhe rutha akalema gwika atia kuinuka. So I want to have a sitting with Dr. Muiruri niwe munene wa hau Mwai Kibaki na nä ndä rakwä Mike nä twacokeria president ngatho tondu nä araugire aretikira thibitarä ä yo ihoya rä a tåkoretwo narä ikorwo ä an independent parastatal na board yayo. Rä u niä ndä renda twaria na ndagĩtarĩ Muiruri njoke njethe mũmbunge witũ na the other local leaders. You know we are the influencers of the change we want. Twirane tumenye from the perspective ya thibitarĩ ri andu aya maremetwo ni kuriha biru cia thibitarĩ aingi makaremwo ni guthika mĩĩrĩ yao tondu mena thiriri mukwenda twike atia because tutingirorera mundu ni athondekwo niwe Mike mundu ungĩigua ni athondekwo aheo rutha thibitarĩ ri mundu ucio ndakoragwo ari muhono no ni akinya level ati no athie muci anywire dawa muci ni akuhonera hau hangi muci. The moment mundu ucio wa mudetain thibitarĩ to ni agabeca abagiria kurigless ona mwene makuagira hau tondu riu agia na psychological trauma riu ambiriria gucoka thi ona dawa nyitira twika effective wega tondu ari na stress. So ni turenda uhoro ucio no nyitaniri ucio among the leaders and me. I want to understand from the hospital andu acio tondu matingĩgĩikara kuu forever na umenye ona Mwai maiga kuu already mena problem mena thina nikio maramo ni kwamba kuriha biro icio mwamaiga guku biro no ireyongerera. How do we resolve this? So I want to sit down with the hospital management, then I escalate the matter jethe mũmbunge witũ mheshimiwa Wainaina tuikare thi andu matitindaga bara hingo ciothe na nĩ ndĩrire mũmbunge wakwa na nĩndakenire mũno niwe na ndĩrera andu aitũ tondũ na kũu ndĩrarĩ mathiko kuma higaire ndĩramera andu atongoria aya othe muonaga o mũndũ arĩ kawega gake
ona atari muthuri ona kia gituma mundu athuro heraku ni kite ona nona so it's important tukanyitana tha icio Ngai atuhete iti na ndakena muno nginya ni togocete araria haha ona mheshimiwa Kumu what we want daici ni twambe to pool resources njega ciambe ciuke kuri andu aitu o uri wa hima makiuga uti mundu uyu horo wa ruciu ni rwa Ngai ona ukorwo tariho uguo njiraga andu uguo onaga andu angi makihanikirwo ni maundu ri ati ukona ni gwaku ona no ukue ati ukona ni kwarwa ona no urware kuku daici Ngai atuhete kanya ri maiki ni tutumathire andu aitu taru ndirakenire muno ndathire andu etagwo Mucarage ndu ndirathirukia itura ria kwa riothe mikorofia ngiri 22 no nginya ngiragithire kundu guothe riu ni uti andu othe makiendaga wega agiri makweria kurehe thogothogo muthuri umwe muthuri nare muthuri kagitie tumatuku araugire twehererie miario ya wana haha ithuĩ tutirenda ũteti wa wana mundu uyu indo ici aturehera nicio turenda to ni cia gutugu ni cia gutuguna so Mike even as we go to the future ni ndirakwira my vision Mike na ndakena tondu ndaigua andu othe hamena foundation tungicinyiithania taru Dennis Itumbi na Kenya foundation yake araheire computer inya riu ngaciheana mathukuru makihingo the Dennis Itumbi foundation na ngacokia ngatho muno so nona wega uthiaga ugiciana na wega so riu toguo ri uguo turi haha nona we are young people not to partner we uria foundation yaku ikaga igatuteithia ithu atatu uria yakwa ikaga to taru na tani taru teo yakwa uhoro wa mirimu taru no ngwire Mike hekana kuri itura iria ine gathondeketwo nginya aciari cio makahana ta manginoga tondu yakwa ni ndirarehe nginya urigitani utari marihi taru nitwikite kuria Cinga tukawika Karima tukawika iria ine batura macio matatu andu marathinjirwo maitho naki kuria Mahiga mheshimiwa waku to ni arehete ri turuga tutikumarehere tukumethere ngeire ya mahindi ile ya maundu tofauti so maundu macio taru kana kaugukwiraga Mike kari na cancer in the cervix riu ni iratatiza mundu wothe riu twathire together professor of oncology ngimanyitania na aciari akana kau agithia kiuge oti cervical cancer ni cancer in the cervix muscles terminology cia kidagitari riu tugigitumanyina na guku Nairobi kana kau ni treatment yako kararitia so kwina maundu maingi muno andu aitu marabatara Mike andu akuru mena challenges ciao okorwo ni ciana icio cia mathukuru we want to promote that okorwo maundu macio ma economic empowerment and taking care of environment tugacangira maundu macio okorwo ni maundu macio ma drug abuse drugs ni cia abuse ruo muno tugacangira tari reke ndimuriki ndikina kuga kaundu kamwe Mike nuona andu aya mendagia njohi ndirakorirwo ni andu a njohi ta mieri 3 mithiru akuma kuria uthaya wothe Mike makinjira ithui turenda go take part kuhurana na Mike ni ndirahunia nyito turenda go take part kuhurana na njohi iria njuru koguo tukwenda thirikari ikiatiriri ituhe irute circular yuge njohi ino neno utikanagira mundu kumiyetia na ithui tone ithui twina ciana turarera ri na tukwenda tutikwenda kuraga customer itu andu amurauga maroragwo ni customer itu na ndoraga customer wako umuthi ri ndikora mundu wako ngura rucio ciama no uwetagwo Kamotho magiuka tugikara thi na tukiuga thirikari ni ire andu aitu ni mona ni ndetikania nao njohi tutigucienda iria njitikirie ni ici ni getho na bara kuria matura-ini ri mashifu na masista tutiyo kumera tukumafuta makorwo makimenya na thigari ati ingikora njohi muthemba uyu ikiendio ri ni njagire kunyita mundu ucio kurika turarikia na andu acio na makauga tungiheo list iyo ri ithura ni ithuĩ turitanaga tukerang'ania we ino njohi ndukwendia guku niyo ireka atia na endia tugakimwitira thirikari ni kurikia turarikia ngatho nyingi muno mheshimiwa tukirikia kiugo gako kia mwisho
na muno kuri andu aku ni ndona andu aingi muno haha makigathĩria mawĩra marĩa mũraruta ni njuri ona campaign nayo ni njuri ni gutwira tukirikia mheshimiwa ni no gucokia ngatho na kwira andu aitu akia Mwangi mathi na mbere na kumiriria mundu ria matumire bunge ni onekaga na kuoneka ni kuga ati ni go catch maitho ma speaker catching the eye of the speaker na juge ndore meciragia ati no mundu ecirie munini muno mecirie ndungihota gwika ati ndamerire mundu uraira uria njigana guthie bunge ndari akoma urire umwe na Rwage Rwage ni kanyamu kanini no naga kugithia thayo ni bunge one njaragia na ni nguthi na mbere na kwaria nginya tutigire ati maundu maria mothe tweriria andu aitu akia Mwangi ni makinyanira ngirikia riu biu njuge no nyitithanie no Njenga ask MCA Kanini Kogi what measures or laws are they putting in place to caution developers who in turn offer job opportunities to plumbers and electricians that he's training. Kiroge wa Kavuko. Thank you. Mawira mau ngwiciria marauga ni tondu wa maundu maria hiturake project ile cia gioka maturaini. Uhoro wa kuheana contract uheanagwo ni the executive. Na waheanwo hindi ria ni kwa ward kwina kaundu karako icio twaga uhoro wa cio thatu. Tuheaga contractor condition ati no nginya oe andu arutia wira itura-ini riu matura mau. Taru ni tugukorwo tugiaka ni twahitukirie budget ya milioni 50 ya guthondeka na ku upgrade thibitari ya Ng'enda. Project yo igukorwo igiteithia andu aitu akia Mwangi anake na iretu aria marenda gwaka na mahiga andu amoko aria megukorwo magikira thitima kou aria megukorwo magikira mai na maundu maria mangi mothe megukorwo including andu aria megukorwo makiandikwo aria mekite uhoro wa nurses na maundu maria mangi mekou koguo uhoro wa andu aitu ni turamarora mawira maria mekou contract aria mararehwo makahe andu aitu wira ma national government na ma county government na nikio twira nginya mubunge witu na mawira maria namo agetikira kuhe andu aria makiri ku ngirikia njuge atongoria othe ni wega tunagire kanua ithigi na tumenye hindi iria tutegeirwo matu ni andu matitutegagira ni tondu turi abata muno matutegagira nigetha marore kana thiini witu no tumahe mwihoko wa rucio na mone wira uria turaruta na tungikona hihi ciugo iria turenda kwaria no cirehe ngui kabaukire kanua gaku witumirie ki. Asante tukirikia mheshimiwa wa city na andu akarurumo maragwita muno Thank you nguthie ni andu akwa na ningenaga ku kwa Wambugu na Wakamai ni nguthie ni ngugo gwa runo kwa mauga riu ni hinda ria wira na turute wira na twihokeke na twithikiririe andu na maundu maria matwira tugakorwo nio ni ndonire public participation ni taitarekirirwo ni ngenda twikirire public participation andu matwira tugathie tukahingia maundu macio matwira njoke njire andu akanyenyaini o uria ndimeraga rira twina ona rucio no ngathie kuona na uguo ngakimera nie ni nderutire gukorwo matu manyu na maitho manyu na nie ndingira gukorwo ndikihingo kia haria andu akanyenyaini mangiteithikira kuria guothe uteithio akanyenyaini ungiuma moko makwa ni my hands are open andu aitu muone kindu tondu uguo niguo mandumire bunge ngiki ndaigua mheshimiwa kanini Kogi aiga ati we ni akacaga the eye of the speaker nie kuria rimwe ni ngoragwo ni speaker tari ira in the afternoon session ni ngoragwo I sit in the speaker's panel speaker ni ajitikagiria rimwe gitongorie bunge na ningenaga muno ni kuheo wigiriki ucio which I proudly perform na ningikenaga muno ndimwire ndekura na kundathie nie ndietikagira maundu manyu kufofanio ndimaroraga ta iria ririko na ni ndimarora ani mwe kwehede ona ndareheirwo githina ku njarĩtie uhoro wa ndawa ici turari uhoro wacio na ngireherwo thina muno mheshimiwa kiruga no na nie ngirugama nama na kihoto kia andu akanyenyaini ninawapenda sana watu ya Kanyenyaini na andu amuranga ni ndimwendete tikie njuge na gwenda tuigwe na andu aya aratakwa ona tondu mheshimiwa kiruga arandora atongoria ni ithui tuge naguo muingi ni njoho twake Kenya twamenana twamenithania muingi na twendana ni twaiguithania muingi twake Kenya ciana ici turaciara cione boco. Yes, asante. Na ijuge kwa heri na kule gwitu Mike ngoragwo ngiri chairman wa implementation
koguo nita kuga ona miradi ria yothe twahitukia ta bunge maundu maria mothe twahitukia bunge implementation iri iguru riakwa na to no akigua ngirio mutongoria wa MCA njokerie the deputy president Ngatho Mutua turathire twa muhe horo cio wa mark Professor Kithure Kindiki na agitoe 1 billion towards we offset expenses issue we hau ni hega tondu ndungithii ukaheo kindu ona Jesu no igwa ni acokiria andu mathari kwaga ngatho koguo ni ngatho muno na nginya murathi rest in peace mheshimiwa Mark mwasoka please mutware rambirambi citu na mumere poleni sana turi hamwe na turake mahoera muno asante sana ngatho nyingi muno mheshimiwa Kiruga mheshimiwa Smart asante sana wa city ngatho nyingi muno twamwitani mwitakagira gunga tukagwa ni ngatho nyingi muno nduri mwangumo uria ni ati munyitana nona foundation icio ciothe kamuingi koyaga ndiri tunginyitana twambe tuka gwaku tumirie mbere cigana uria twari managira tuka tukale makwanyu before long tulite kunene murejera na ile kanyama hari othaya asante sana ngatho muno ni ndikuongera kana ndute mutindie thayo mungirori magokumia na Jehova Ngai amurathime.